Migori nĩ kaunti ĩkoragwo na andũ a ndũrĩrĩ itiganĩte, no aingĩ ao nĩ a rũrĩrĩ rwa Ajaruo arĩa maikaraga kĩanda gĩa kaunti ĩyo, nao a rũrĩrĩ rwa Kuria maikaraga mwena wa rũgongo, na ndũgamano gatagatĩ-inĩ kao nĩ ciĩyumĩragia mahinda kwa mahinda. Nĩ tũhĩtanagia rĩngĩ nĩ ũndũ wa uchaguzi, no wathira nĩ tũcokaga tũkaiguithania, na ona gũkũ njikaraga Kuria tũtikoragwo na ũru nao. Ndũgamano ici icũngagĩrĩrio nĩ ngũrani cia kĩũteti na ugayania wa utonga. Hapa tulikuwa na siasa sana, na watu wengine wako na watu yao na hata wawezi kuonana uso kwa uso. Unapokosa amani, hata si viongozi wa kanisa hatuna amani, na pia watu wanaama, kwa sababu sasa watu wanaambiwa wewe ama wewe nenda huko. Maũndũ maya na mangĩ megiĩ ũtongoria wa Migori hamwe na mĩikarĩre nĩmo atongoria a ndini ngũrani rungu rwa kanjũ ya kĩndini ya IRCK kaunti-inĩ ĩno makoretwo magĩteithũrana. Tunataka kuchallenge na we want to engage them at that level, viongozi wetu, to think of the county as a market. And if this is the market, what are we going to produce and what are we going to sell? And to who? Ona mitugo ta ya kuruithia airetu ni mũrigo ũngĩ ũrĩ ciande-inĩ cia ahunjia aya. Tuligundua kwamba kuna chinzi hawajaelewa, maana hawataki mtoto wao ambaye hajatahiriwa haolewe nao. Wanamuita majina mabaya sana. Lakini hao watu hawa wanaenda Western, wanaoa msichana kutoka Western ambaye hajapitia tohara, na wanakaa naye na wanazaa naye watoto. So hii imebidi tuingie ndani kufundisha. Atongoria ya akĩndini mahinyĩrĩirie mũingĩ gũikara wĩ maitho na kũmũrĩka ũrĩa utonga wao ũrahũthĩrwo nĩ atongoria. Udhaifu ambao upo katika katiba yetu ni kwamba hatuzungumzii wajibu wa mwananchi ni upi. Makanitha mone mageretie kũrũgamĩrĩra wega, na tũtingiuga atĩ kanitha ndũnyitĩte itemi rĩrĩa rĩrĩ rĩaguo. Kanitha ciothe nĩ cigeretie kwanja mũno kũnyitithania ndũrĩrĩ cia mwena ũyũ na cia mwena ũyũ ũngĩ. Mbere yakwa nĩ mwena wa Migori na thutha wakwa nĩ mwena wa Kuria, no ciothe cirĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Migori, no ĩtĩkia kana ũrege haha nĩho matuaga atĩ nĩho he mũhaka, no ithuĩ na maitho maitũ tũtirona mũhaka, na ngũrani icio nĩcio ihũthagĩrwo nĩ ateti kũgayũkania aikari a Migori na Kuria arĩa othe me thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Migori. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti ya Migori, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.